unini wake mwendo ni Zakaria Kariuki Waithera areretwo ota ciana iria ingi ni cucu wao Joyce Bithe Kariuki ari mwathiki muno na guteithania mawira ma mucii githomo mwendo ni Zakaria Kariuki Waithera ambiriirie githomo giake cukuru-ini wa Nyamweru Primary School mwaka-ini wa 2001 na akirikia kirathi gia kanana mwaka-ini wa 2014 ni acokire akiingira cukuru-ini wa Nyamweru Secondary mwaka-ini wa 2015 utongoria-ini wa mutigaire principal Muthigari Simon Ng'ang'a ni acokire agika kigeranio gia KCSE na akihituka na grade ya B minor undu uria wa muteithirie kuingira University ya Kisii mwaka-ini wa 2020 mwaka-ini wa 2020 arathomaga nginya hindi iria arahurukire kurua mwendo ni Zakaria Kariuki Waithera ni agimarire na unduire wa Ugikuyu mwaka-ini wa 2014 na rika ria theri njegu kanitha mwendo ni Zakaria Kariuki Waithera ni aingirire kanitha-ini wa St Charles Lwanga Githirioni na akibatithio Dithemba 31 mwaka-ini wa 2011 na agicoka akiheo umiriria kuri mweri 15 wa itandatu mwaka-ini wa 2015 arare murumiriri murumu wa kanitha wa Gathoreki na gikundi kia youth gia kanitha ucio riria arare cukuru ni arakoragwo mumemba wa kwaya kanitha ndwari mwendo ni Zakaria Kariuki Waithera ni aiguire uru mwiri na akiguthukio thibitari ya Kiambu Level 5 Hospital kuri muthenya wa Monday ya mweri 15 mweri wa 7 mwaka-ini wa 2025 mathaa-ini ma thinacara hwaini arahurukire ena ukuru wa miaka 25 years ni Ngai waheanire Zakaria Kariuki Waithera na nowe wacokera ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Thank you Muthomi wa Rugano. Vote of thanks. Na kwa ruhusa ya Father. I'm Elizabeth Wabonyo Kabi, and I'm going to lead the tribute of Mom to KK. From the very moment I had you in my arms, I knew you are destined to be special. You brought light into my life in a way that word cannot fully express. Watching you grow from a playful, curious boy into a bold, creative and kind young man was the greatest joy of my life. KK, you are just not my son, you are my friend, my laughter, my pride. You had a heart full of love and a spirit that lifted those around you. Your gift of making people smile, from making even strangers feel seen and heard, was truly rare. Even as I sit here with a heart broken by your absence, I'm so proud of the man you became. You used your voice and your talent to touch life far and wide. You lived with your purpose, with passion, and with a joy that was contagious. I miss you every second. The silence is loud without your voice. But I hold on to your memories, the warmth of your hug, the sparkle in your eyes when you are excited about a new idea, and the sound of your laughter filling our home. Rest well, my son. You ran your race with grace and left footprints on many hearts. I will love you always, and I will
carry your light in mine until we meet again. With all my love, Mom. Ulirava mahado ha siblings. Yule anasoma my son KK. My son KK, you brought pride to my heart and joy to our home. Watching you grow into the man you want, watching you grow into the man you became was a blessing beyond words. You live with purpose, love fully, and made us all proud. I'll miss you every day, but I thank God for the time we shared. Rest well, my son. Siblings, you are more than just our brother. You are our guide, our joy, and our constant source of pride. Life with you was full of unforgettable moments, inside jokes, and deep conversation that made us feel seen and loved. Your creativity and passion lit up every space you enter. You never did anything halfway. Whether it was your contact, your friendships, or your love for us, you gave your whole heart. We are grateful for the time we had with you. We will miss you after. Your broad spirit and the way you always reminded us to chase our dreams fearlessly. Even though you are no longer with us physically, your light continues to shine on our lives. We carry your memory in all that we do. Rest well, our brother and friends, until we meet again. We all our love, your siblings. KK, you are our force, creative, genuine, and full of life. You inspire us to dream bigger, create fearlessly, and stay true to ourselves. In every lead, every sketch, every laugh, you left your mark. You aren't just a content creator, you are a brother, a mentor, and a friend. We will miss you deeply, but your voice and vision will live on through all of us. Rest in peace. Sorry. It's okay. It's okay. It's okay. Karibu. We may not be able to accommodate everyone. Kwa hivyo wale wanakuja kusema kuna mtu fulani, wale wanataka kuongea, tafadhali, we are out of time. Kwa hivyo tumekubali mmekuja kushirikiana na sisi, mkubali na tumekubali mmekuja, na Mungu awabariki. We may not be able to accommodate everyone. Kwa hivyo kwa wakati huu tutampatia MC wako hapa Koge ajulishane na wengine. Mwana waitu ni athiete mukaga na no kututhiaga ithuothe kugutagaine na mburi ndiunikageria hinju yunikageria noru ya igongona orohuruka uhoro KK Ngai akuhe utheri utukiraga wa hindi ciothe. And on behalf of the online family and digital platform na content creators na podcast yothe orohuruka uhoro our brother gwenda gwikona ihenya muno father ni tondu wa gutuhe ndagika icio ndagika itanyihire ithano jete aya wakinya na twina aini na twina content creators matanyihire atano cio maingira matekugite handu ukai tuhetukite na ngithiaga na mbere father hari na PS wona twi guku ni atuma mucumari etagwo PS Tanui koguo hari family hari treasurer
PS Tanui ni atuma condolences yake muthuri wetagwo engineer John Macharia ni akuneana mucumari wa PS Tanui akorwo akiona twi guku ukaina ihenya tuthi na mbere oka KK niku kahi kanjira gatioi ndathie makinya 40 ri kahi karia kanjita ndacoka riu ndakora getite kahi kangi kanjira uyu ni murata wakwa etagwo Maina na onake ndoi riu ithuĩ tukiurire atia turire uguo tugakoyana policy itu tondu kanda ino ihurukite haha ndiratukenagia muno tanie tutiroyeine personally na ni njui andu aingi hamwe no ko mutiroyeine no uri arekaga ri ni uratumire tumenyane gire ti hega asante tagwo gikarati ucetagwo gikarati. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jitagwo Karejo wa Bogo korwo kimemerekia na kambuni yetagwo Kikuyu Vibes ithuĩ tũrehaga ũhoro wa entertainment na ithuĩ family ya content creators nitwaluza njamba nini na a message kwa mũndũ gwĩtwo Dennis na timu yake no wega mũno rĩ andũ aya let's involve the content creators thĩinĩ wa thirikari ũngĩkorwo kwĩna project irekwo reke tũhe njamba ici nĩgetha ona cio nĩ ũboco na nĩgetha maũndũ marĩa marakorwo magĩtũhinyĩrĩria makorwo marĩ solved. Koguo Mwathani agocwo na mũndũ gwĩtwo Zakaria Kariuki arohurũka ũhoro. Asante sana. Gĩkĩ gĩtagwo kĩ? Gĩtagwo kĩ? Kĩhĩ kĩhenjo. Kũrĩ mararĩgia kĩhĩ. Ũrĩa kwĩna family mũgĩe na thayũ marata wakwa Zakaria ahurũke ũhoro na ona inyuĩ mũtirĩtwo mũgĩe na thayũ na still mumenye tondu Zakaria ni athie murata witu na miaka yo minini ona inyo no mugathie. Asante sana gutire mundu gutura guguta ihi koguo tutikire atia tukona nake muoyo-ini ucio ungi turetwo ni Ngai tiguo kuturigagirira family ya ina thayo. Asante. Haya tutigarite oritwo tu no riekaga na tondu we ina gibuko kimwe tu iwe ngiukandeio kenda muhiki ndukana mwire mutware thenema airĩtu ndeia na tigũtũrĩka mendete wĩra. Haya padre acio nĩ atumia bithi angĩ agathoreki njĩtagwo Banema ngwendaga kũrĩria nyina family ya KK ndĩmere ũndũ ũrĩa ũtangĩhota kũgarũra nĩ gwĩtĩkĩrwo wĩkaga atĩa wĩtĩkagĩrwo tondũ ũcio ndũngĩhota kũgarũrĩka no nĩ wĩtĩkagĩrwo. Ithuĩ na inyuĩ mũtirĩ ndarĩ hau na tũkĩinĩte wiki ithatũ ithuĩ twakwĩhe hinya na thabarĩ no ĩrĩkũ no ĩyo. Thank you so much. Ngai amũrathime. Asante. Oretwo tu na ũrĩa mũndũ ekaga minute uithija ndagĩciaraga nyũmba itũ karĩma twĩkire mũndũ wa Ngai ciana iria mwĩciarĩire gĩkũyũ-inĩ mwana ndarĩ mwene na thikũ ici mũndũ ararĩrio nĩ kamwene kanyarire rũriri mbere ndĩ Mose. Njĩtagwo Mahewa wa Nyambu gũkũ nĩkuo mũciĩrari thomeire gũkũ cukuru ya Nyamweru kũu KK athomeire tuokaga mathako. May God bless you. Hugo rĩu nĩ itũra rĩa Kwarari. Ngai amũrathime. Haya na wĩra wanyihanyiha wenje icio. Haya Mwathani agocwo. Hama rĩtwa njĩtagwo Wambui wa Wanjikũ kana kũrĩa nenda-inĩ njĩtagwo Shifira tũrarutithanagia wĩra na Zakaria kana KK. May his soul rest in peace and I'm so sorry to the family. My condolences. Thank you. Haya Mwathani agocwo. Praise God. Ni ũndũ wa kũrinwo arĩa mwega gũkũ Jesu nĩ mũrĩithi tũngĩgĩũka manjĩtaga MC Hype D. KK was one of the people we were mentoring to become great MCs na tondũ nĩ ahurũka ũndũ tũngiuga aroma makwega gwĩkaga atĩa. Ngai wa muoyo amũrathime. Mũrĩega arĩtwo njĩtagwo John Macharia nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Baringo tutaga wĩra na mũthuri ũcio etagwo PS John Tanui PS wa ICT and Digital Economy. Yeye ndo anasimamia hawa jamaa content creators na ameniambia niwaambie atawaita ndio muweze kumonetize content yenu na pia nafanya na Mheshimiwa Sudi. Haina shida. Sawa, haina shida.
Na pia Tanui amenituma na shilingi 20,000 nitapatia wazazi. Asanteni. Haya, leo ndio natulekie. Okaida kawajeni 1 minute. Okaida kawajeni. Okaida kawajeni. Tukareke au tukodra dai. Mwega rĩngĩ mũkĩrĩega ona inde mwega no ũndũ wa mbere njugaga ti niĩ mwega gũkorwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũhete muoya wa ũmũthĩ gũkĩa wĩ mũgima ũtarĩ handũ ũgakorwo nĩ ũkũhota gũkĩra na ũgathiĩ ũcio nĩwe njugaga nĩwe Ngai mwega mũno. Ũndũ mbĩtwe wa kĩriganĩro akĩiganĩra nĩariganagĩrwo nikio ndainĩra Ngai wakwa rũrũ hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ tondũ ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngona ũtheri hatirĩ ũndũ tanganja Ngai wakwa hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ngai amũrathime mũno. Haya, leo twatigia itha wa senior nĩ mũini tutirĩ siasa na mũini wambirie kũina mwaka wa 1984 ũkacofinga na nĩ mũini ũrĩa icofinga na Sofinga wakata moini agaithania tu peke yake. Sofinga nĩ tũkũmũhete no korwo mũini mwĩkĩre tu ũhoro wa one time na maũndũ mau mangĩ tũtigane naguo. Bwana asifiwe. Father wetu njĩtagwo Sofinga wa Bibiana, family ya Zakaria na andũ othe. Njĩtagwo Sofinga wa Bibiana na ndĩ mũini kĩo ndaheo mwena wa ũini, na ũyũ nĩ mweri tu na mwanake mũnini, na nĩ wega andũ metĩkĩre atĩ Ngai nĩ atumagĩra mũndũ njĩra nĩ ũndũ wa kĩheo. Kĩheo kĩa mwanake ũyũ kĩrotũra na arĩa angĩ othe makoretwo hamwe nao. Nyinaga na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na cia bũrũri, na nĩ ngĩinĩte nyĩmbo nyingĩ. Gĩkũkĩana gũkena kinyaĩ ũmũthĩ nũguo yarũgĩre yaga gũkwea tũria onje mũndũ mwaganu ndagathiĩ ũguo airĩria atarĩ mweri kũrĩra itimũ rĩa kĩgera. One time. Vote of thanks, chairman wa nyumba Mr. Karanja, karibu kwa vote of thanks na